to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-inĩ ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingũrwo nĩ Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gũkũrana mũgambo wa Ngai rĩrĩa ũraria nigetha tuhote gũtwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera 2, 1 Pacific Waves TV Bishop Dr. Kahiga. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Pacific TV. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩkenda Ngai, na nĩ thengio nĩ Ngai kũhe ihinda rĩrĩ na nĩgetha njũke ngũrehere ũhoro ũrĩa mwega. Na kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13 na tũgũthoma mĩhari 3 tu, na nĩ ngũthoma Atũmwo 13 from verse 1. Na rĩrĩ, kanitha-inĩ ũrĩa warĩ Antiokia nĩ kwarĩ anabii amwe na arutani metagwo Baranaba na Simeoni ũrĩa wĩtagwo rĩtwa rĩngĩ Nigeri, na Lukio mũndũ wa Kurene, na Mũameni ũrĩa wareranĩirio na Herode ũrĩa mũthamaki ona Saũlũ, na Batu. Na hĩndĩ ĩmwe mahoyaga Mwathani makĩgiragia kũrĩa irio, Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, ta nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ nigetha makaruta wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Na thutha ũcio marĩkia kwĩgirĩrĩria kũrĩa irio na kũhoya na kũmaigĩrĩra moko, makĩmatũma mathiĩ. Rekei tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai witũ kĩigana tawe, ũka nĩgetha warĩrie mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, na nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo nĩ kiugo gĩkĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ũkorehe warie na ũriku nĩgetha wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ Ngai atuĩke wa kũrathimĩka, na niĩ ndikarie wendi wakwa njarie wendi waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mahoya ma kwĩhinga. Hallelujah. Prayers and fasting. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Wa mbere nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre atĩ kũhoya rĩ nĩ kwaria na Ngai. Mwathani agocwo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ prayer is a gift. Nĩgetha ũhote kũhoya Ngai rĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩheo. Mwathani agocwo. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ ahoi no matiĩhingaga. Hallelujah. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ difference ya kũhoya tu na kũhoya na kwĩhinga. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũhoya rĩ nĩ kwaria na Ngai, kwĩhinga rĩ nĩ kwĩima indo iria njega na nĩgetha ũcarie ũthiũ wa Ngai, na nĩgetha Ngai agũikũrũkĩre, na nĩgetha Ngai akũhe hinya, na nĩgetha Ngai agwĩkĩre maũndũ macio ũrenda. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mahoya ma kwĩhinga rĩ nĩmo mathengagia irĩma. Koguo nĩ njũĩ wega no gũkorwo wĩ hau na wĩ mũhoi no ndwĩhingaga. Nĩ ngwenda kũrekereria neema thĩinĩ wa Pacific Waves TV ĩno kũrĩ we ũranjigua, ngwĩre atĩrĩrĩ amũkĩra neema ya kwĩhingaga, nĩ tondũ andũ aingĩ rĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩhinga. Na ngwĩre wega atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ nyitaga mũndũ
ugakorwo atiriri ati we nduhotaga kwihinga na ningwira atiriri mundu uria utahotaga kwihinga ri he kundu Ngai atamukinyagia. Bwana Yesu asifiwe. Mundu uria utahotaga kwihinga ri kwi maundu atamukiraga, na ni kuri andu angi mehingaga riria mena thina, no thina wathira ri ugakora mundu ucio ni atigire kwihinga. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngwenda gukwariria ngwira atiriri ni kuri na hinya thiini wa mahoya ma kwihinga. Haleluya. Na ni ngwenda gukwira atiriri ati mwaka uyu Ngai ni arekereirie neema ya mahoya ma kwihinga. Bwana Yesu asifiwe. Na thiini wa mahoya ma kwihinga niho Ngai aragia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai no age gukwariria hindi ino ingi ni tondu kufunga ni kutesa umwili kana ni kuhinyiriria o mundu uria ukoragwo thiini wa mundu nigetha utige gutawarwo ni mwili. Ni tondu kiugo kia Ngai kiragwo thiini ibuku ria Galatia ati mwili na roho ni irwaga. Ni tondu maundu maria mendagwo ni roho matiendetwo ni mwili, na maundu maria mendetwo ni mwili makoragwo methu ya Roho Mutheru. Haleluya. Na nigetha uhote kuigua mugambo wa Ngai wega, na nigetha uhote kuigua uria Ngai arakwira, na nigetha uhote kuona direction ya Ngai uria arenda gugwikira ri ni wega kwihinga. Ni tondu riria mundu ehinga ni ahotaga kwinyihia mbere ya Ngai. Mwathani witu agocwo. Kiugo kia Ngai ni giatwira atiriri thiini wa kuria Antiokia ni kwari na kanitha umwe, na kanitha ucio ndionaga watongoragio ni Paulo, na andu acio ri ni mari na mahoya ma kwihinga. Mwathani agocwo. Koguo ni atiriri ona kanitha wa Ngai no agirirwo kwenikarijwo gukagia na mahoya ma kwihinga ni undu wa congregation. Ni tondu kanitha uria andu mehingaga ri gutire mehia maingiraga. Kanitha uria andu mehingaga ri ni kuri heo cia Ngai ciambararaga. Kanitha uria andu mehingaga ri gutire ikuo ro uguo cionekanaga. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha uria andu mehingaga ri matikoragwo na gutukanirwo tondu Ngai aragia ekiria thiini wa kanitha ucio. Mwathani agocwo. Riu gukire na kanitha uyu wari Antiokia, na hindi iria mahoyaga Ngai mehingite kuria irio. Kiugo ni giatwira atiriri mahoyaga Ngai mehingite kuria irio, na hindi iyo mehingite ri Roho wa Ngai akiaria. Mwathani agocwo akiuga atiriri ni nyamurirwo Baranaba na njamurirwo Saulo nigetha mathie makandungatire. Mwathani agocwo. Mundu uria wendaga kwambia kanitha reke nyambe ndimwaririe ndimwire angikorwo ni wendaga kwambia kanitha, kanitha wa Ngai wambagio na mahoya. Ndukanahingure ministry ona TV teno ni njui wega yambirio na mahoya, ni tondu kindu giothe kiandandikitwo he Ngai na mahoya ni gituraga. Mwathani witu agocwo. Riu ri andu aya mehingite kuria irio na nigetha mahoye Ngai. Mwathani agocwo. Na hindi iria mehingite ri Roho wa Ngai akiuga amurirwo Saulo na Baranaba nigetha mathie magatungate Ngai. Mwathani agocwo. Ni ngwenda gukwira atiriri ni kuri hinya thiini wa mahoya ma kwihinga. Wi kuu bururi uyu, wi kuu America na ni wagite wira, ni ngwenda gukwira atiriri gia na ihoya ria kwihinga. Haleluya. Wi kuu na ni wagite muthuri kana ni wateirwo, ngwenda gukwira atiriri gia na ihoya ria kwihinga. Mwathani agocwo. Wi kuu na ni watunyirwo maratathi urigagwo kurora kurigagwo we wao urigagwo gwika atia. Wi kuu na wina kambuni no ndithiaga na mbere, ni ngwenda kukurehere anja ya muturire waku. Ngwire atiriri kiria Ngai arenda thiini waku ri arenda mahoya ma kwihinga. Mwathani agocwo. Mundu wothe uranjigua ni ngwenda kukwira atiriri tiga kumenyera kuhoya tu, ni tondu mahoya ri ni irio cia roho. Bwana asifiwe. Na mahoya ri ni irio, na ngikorwo mahoya ni irio ri ni kuri tofauti ya irio ciina nyama na ingi itari. Koguo ni atiriri hindi iria utarehinga ri he kindu mahoya maku matari ona ngikorwo ni urahoya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni atiriri ni ngwenda Ngai atuteithie twimenyerie kwihinga. Mwathani agocwo. Thiini wa maandiko ungithoma ibuku ria Luka 2 muhari wa 37
ni ukuona the widow mutumia wetagwo Ana wa Fanueli. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri aturaga hekaru-ini ehingaga kuria na kunyua utuko na muthenya akihoera hekaru. Mwathani agocwo. Koguo ni atiriri andu aria metagwo intercessor kana hoi Ngai ni magiriirwo kugia na ihinda ria kwihingaga na kuhoya, ni tondu kanitha wa Ngai uraturio ni mahoya. Mwathani witu agocwo. Ungithoma ibuku ria Samueli wa keri muhari wa 12 ni ukuona muthamaki ni ukuona Daudi akihoya mahoya ma kwihinga mena andu ake, ni tondu niguokite ni kwagite na gikuo kia Saulu, na ni tondu kwari na gikuo kia muthamaki ri makihinga kuria na kunyua nigetha mamoni. Ni ngwenda kwira andu ona riria mwakwirwo ni kuri mahoya ma kwihinga makweheria itu riu riraharurukire, ni tondu roho wa gikuo waikuruka kundu ukoragwo wi muritu muno, wi hau na kwanyu ni gukuagwo muno. Ni ngwenda gukwira kiria Ngai arenda wikage. Haleluya. Ngai arenda atiriri uhoyage mahoya ma kwihinga, uhinge murango ucio wa brother ciaku guthira na sister wa roho ria kuaga andu anini kwa ihinda ri ni kuru muno. Andu anini nio marathie magatiga andu aria akuru. Kiria urendwo ni Ngai kwanyu kwina roho ta ucio, ngwenda gukwariria ngwire atiriri Ngai arenda ugie na mahoya ma kwihinga. Bwana Yesu asifiwe. Urari hau nani uraremetwo ni kwihinga, amukira neema ya Ngai ya kuhota kwihinga na ngwira wega wifundithie mahoya ma kwihinga, ni tondu nomo mari hingura mirango ĩrĩa wonaga ĩna hinya muno muturĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda gukwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya kwĩhinga. There are types of fasting. Hallelujah. Na ngwario ikoragwo ĩ mĩingĩ, no ngwario ũhoro wa mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ kwĩhinga kwa mbere wĩtagwo partial fasting. Haha nĩ rĩrĩ nĩ harĩa ũkoragwo nĩ wĩhingĩte, nĩ ũrarĩa tũirio tũnini, kana nĩ wĩhingĩte no wĩhingĩte nyama tu kana matunda, kana wĩhingĩte irio imwe iria wendete mũno no ũrarĩa. Haleluya. Ona ũcio no mũthemba ũmwe mwega wa kwĩhinga. Mwathani agocwo. Ũgakorwo rĩngĩ nĩ tondũ wa ndawa iria ũnyuaga rĩ ndũngĩhota kwĩhinga ũguo, koguo rĩ ndũkauge atĩ ndũkwĩhinga tondũ wa kĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩhingaga akarĩaga tũirio tũnini, kana ũkehinga ũkarĩaga o rita rĩmwe hwaĩ-inĩ, kana ũkehinga ũkarĩa tũirio tũnini. Ĩyo ĩtagwo partial fasting. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ normal fast. Mwathani agocwo. Ĩyo nĩyo ũkoragwo atĩrĩrĩ nĩ wĩhingĩte ndũrarĩa irio no nĩ ũranyua maĩ, nĩ ũranyua kĩndũ ta drinks. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mehingaga makanyuaga turungi, nĩ kũrĩ andũ mehingaga makanyuaga kajuici no ndararĩa irio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũcio no mũthemba ũmwe wa kwĩhinga, na gũtirĩ mahoya ma mũndũ Ngai airaga. Na reke ngwĩre Ngai ndangĩmenya thĩna waku ũrĩa wĩnaguo ũtangĩmwĩra. Haleluya. Ngai ndangĩmenya nĩkĩ ũrenda ũtangĩmwĩra. Mwathani agocwo. Ona mwana waku ũrĩa ũciarĩte ũngĩmwona gaikarĩte o gwaku na ndarakwarĩria na ndarakwĩra nĩ arenda wĩra, nĩ arenda kĩratũ, nĩ arenda mwĩkĩre ũndũ mũna, ndũngĩmenya. Ũguo noguo the same to our Father. Ũngĩkorwo ndwĩraga Ngai ũrĩa ũrenda ndangĩmenya. Haleluya. Hingũraga kanua gaku ũkera Ngai atĩ Mwathani niĩ ngwenda ũhe mũgũnda, niĩ Mwathani ngwenda ũhe kĩna, niĩ Ngai ngwenda ũgima wa mwĩrĩ, niĩ Ngai ngwenda gwitũ kwagĩre. Wĩhingage ũkarĩria Ngai na twarĩria Ngai nĩ aiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Mũthemba wa mũico wa kwĩhinga wĩtagwo complete fast or dry fasting. Ĩyo nĩ ĩrĩa mũndũ ehingaga atekũrĩa ona kĩ. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ ũgakorwo atĩ wĩna hinya mũiganu, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũkũrĩa for several days, either 3 days or 7 days, italingana na nguvu ya madhabahu yako. Nigetha uhote guthie dry fasting thuko iria ciothe urendwo ri ikuringana na hinya wa kigongona giaku kia mahoya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gukwira atiriri andu ni merute kugia na kigongona kia mahoya, ni tondu andu aria matuhuraga mathiaga kwago hindi ciothe gwikira igongona ciao hinya,
no ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai nĩ tũremagwo nĩ gũcokereria igongona citũ na gũciĩkĩra hinya. Mwaka ũyũ wĩ ũranjigua, ĩtĩkĩra kĩgongona gĩaku kĩgĩe na hinya, na wona kĩagĩa na hinya rĩ, no gũtuĩka wa kũhota thũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũkwenda kuona atĩrĩrĩ, benefits of fasting and prayers, tondũ no ũkĩhoya ũguo no tehingĩte, no nĩ wona wagĩte kwĩhinga hena impact hatarĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahota kwĩhinga rĩ, kĩndũ kĩa mbere mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũcokaga thĩ. You gain humility. Ũgakora nĩ ũrahota kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani agocwo. Na mũndũ wĩhingaga rĩ, ahiũhaga kũrakara. Bwana Yesu asifiwe. Wĩ hau na nĩ ũrakaraga nĩ ũndũ ũtehingaga. Haleluya. Wĩ hau na nĩ ũigua kũhiũkĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ mahiũkagĩrwo ona no agũteme. Ũngĩ akahiũkĩrwo nginya no agũthithie thimũ na nĩ yake. Haleluya. Ũngĩ akahiũkĩrwo akaingata mũtumia. Ũngĩ akahiũkĩrwo akendia indo ciothe. Nĩ tondũ wa kũhiũkĩrwo. Mũndũ hiũkagĩrwo, na nginya andũ arĩa mahiũkagĩrwo nĩ arĩa ahonoku na arĩa me kanitha. Nĩkĩo gĩtũmaga ũhiũkĩrwo, tondũ mwĩrĩ waku ndũrĩ ũrakua. Kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Johana atĩ hĩndĩ ya ngano yaga gũkua ĩtũũraga ĩika, no yakua rĩ ĩciaraga maciaro maingĩ. Haleluya. Nĩkĩo ũrenda gĩkue thĩinĩ waku nĩ marakara. Bwana asifiwe. Nĩ kũhiũkĩrwo, nĩ rũmena, nĩ kũigua ndũngĩohanĩra. Kĩrĩa Ngai arenda rĩ, arenda ũingĩre mahoya-inĩ ma kwĩhinga, na wona wehinga rĩ, atĩ maũndũ macio mothe rĩ nĩ gũthira megũthira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mahoya ma kwĩhinga matũmaga mũndũ agĩe na hinya. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wehinga mũndũ agĩaga na hinya wa Ngai, ũkahota gwatha maũndũ marĩa magũikarĩire. Haleluya. Nĩ tondũ nĩ tũikaragĩrwo nĩ maũndũ, ona nĩ tũikaragĩrwo nĩ iũndũ na mathĩna, no hĩndĩ ĩrĩa no kona mathĩna macio nĩ magirio ũthiage kanitha. Mwathani agocwo. No korwo ũranjigua nĩ wathiaga kanitha na nĩ watigire, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ mahoya watigire, tondũ mũndũ ambia mahoya ndagĩrĩirwo gũtiga. Ngoma iria ũracambũrĩaga rĩrĩa ũrahoyaga, watiga gũthi kanitha na watiga kũhoya, cigĩraga ingĩ mũgwanja igoka gũkũhũra. Mwathani agocwo. We watigire gũthi kanitha, we watigire gũtungata, atĩ tondũ nĩ waingĩrĩirwo mũno kanitha ũcio wathiaga, kana gĩkundi kĩu mwahoyaga nakĩo. Kĩrĩa gĩatũmire ũremwo rĩ, nĩ tondũ nĩ watigire kũhoya na kwĩhinga. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩhingaga rĩ ndahotagwo. Haleluya. Nĩ andũ anyu marakũingĩrĩra, nĩ andũ mararia ũhoro waku mũru, nĩ kũu wĩra-inĩ ũraruta magakũingĩrĩra. Mũndũ wĩhingaga akoragwo na hinya wa mwanya, ndahotekaga nĩ thũ, ndatiganagia maũndũ, ndarekanagia, nĩ tondũ wa mbere ena hinya wa mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ wĩhingaga rĩ, mahoya ma kwĩhinga marutaga mũndũ kũdipendi na Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ roho nyitaga andũ, ũgakoraga mũndũ ategemeagĩra andũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga hinya wa mũndũ. Mwathani agocwo. Ũkĩhokaga sister yaku, ũkĩhokaga brother yaku, ũkĩhokaga aciari yaku, ũkĩhoka mũrata, kana ũkĩhoka mũthuri. Acio othe magũtiganĩria rĩ, ũkona Ngai waku tathire. Mũndũ wothe ũhoyaga na wĩhingaga atĩ ndatindaga acũthĩrĩirie andũ, nĩ tondũ nĩoĩ kwĩhoka Ngai wake. Haleluya. Okorwo nĩ mbeca cigana ũrenda, ndũtindaga ũkĩrora nĩ megũgũteithia. Wĩhokaga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ agagwathanĩra, mbeca icio igagũkora. Mwathani agocwo. Mũndũ arwara ndamakaga, tondũ andũ aingĩ mehokaga hinya wa ndawa, na ndinauga ndawa nĩ njũru, no nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũhonanagia. Andũ arĩa mehingaga nĩ moĩ wega rĩrĩa magĩa ataki ya mũrimũ, atanathiĩ thibitarĩ, atanathiĩ kũrorwo na kũhũrwo mabica na gwĩkwo maũndũ marĩa ndagĩtarĩ angiuga, ambaga kwĩhoka Ngai wake na akamwĩtĩkia atĩ nĩ ekũhona. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu kwoguo rĩ, nĩ wega mũno, nĩ tondũ wa kũhota kũmenya nĩ kũrĩ bata wa kũhota kwĩhinga. Ũndũ ũngĩ ũkaga nĩ atĩrĩrĩ, mahoya ma kwĩhinga rĩ marehaga deliverance. Rĩngĩ ũtũũraga na roho wa thĩna, ũcokanagĩrĩria mbeca igathira, wenda kũgũra kĩndũ mbeca icio ikahũrania igathira, wagĩa na mũndũ ũrakwenda ũgakora nĩ mũtiganire,
watu akwiciria uri ogwika ni ukudevelop muturire waku gakora ndurathie ni tondu wa mahoya ma kwihinga ni kugiaga na deliverance. Mwathani agocwo. We hau na kwi maundu makugitire hinya, warora ciana ukona uria inyuire, warora muthuri ukona tita waku, warora mutumia niguo twikire rude, nyumba yaku ndiri thayo. Kiria kirabatarania ni mahoya maku ma kwihinga nigetha Ngai aguteithie. Mwathani agocwo. Nigetha Ngai akurehere deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Hinya wa kuhota kwihinga ni tondu ni ukureherwo the power of deliverance. Mwathani agocwo. Undu ungi wa mwico ukoragwo wi wa bata muno hari andu aria mehingaga ni atiriri ni kuhota guikarania na andu. Tareke ngwire ni kuri roho umaga mundu thutha ugakoraga kuu wira-ini uhitanagia na andu othe, gutire mundu ukwendaga kanitha-ini taguo, kuria wikaraga taguo, kuria andu anyu taguo, ukamenya wega atiriri ucio ni roho ukufuatite. Bwana Yesu asifiwe. Wanakora hau na nduiguanagithanagia na andu, ndukoragwo na urumwe na andu ni tondu ndurehinga. Hallelujah. My dear brethren, we urajigua na ni urenda guikaranagia na andu wega, itikira wega kugia na mahoya ma kwihinga ni tondu wehinga-ri iundu icio ciothe cieheragio ni Ngai. Ugakoraga andu othe ni makwendire wina sifa ya Ngai tondu grace ya Ngai ni gukorire na wi mwega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Koguo ni atiriri ni ngwenda gukwira wega hindi iria andu mehinga. Ungithoma thiini wa ibuku ria Isaiah 58 and verse 6, kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati kwihinga-ri gutuangaga macoki. It breaks the yokes. Ukuraga mundu kuma gwi kigongona-ini kia waganu. Wanageria gutiga njohi, wanageria gutiga drugs na ni uremetwo. Maundu macio-ri mekuhotwo ni mahoya ma kwihinga. Ni tondu mahoya ma kwihinga mabreakaga the chain, matuangaga minyororo, matuangaga macoki, ni mekaga maundu manene. Mwathani agocwo. Undu ungi wagirirwo kumenya hau uhoro wa mahoya ma kwihinga, wona wehinga-ri heana indo ciaku kuri aria matari. Bwana asifiwe. Ungikora ni wehinga na we mutumia thiini wa nyumba, ndukagiria aria mariaga nyama marie na ndukagiria aria maranywa iria marie, tio mehingite niwe. Hallelujah. Na ndukauge ati ndiragura nyama oko we muthuri ati ndiragura nyama ni ndihingite. We ni we wihingite. Nyama iyo wagirwo kugura rigure rio ni aria angi. Bwana Yesu asifiwe. Hindi iyo wihingite ri ni kuri kindu gitagwo mahoya na igongona. Hallelujah. Andu aingi magaga kuona Ngai, magaga kumuona tondu wa riri wikaga fasting tu ugakinyia hau. Mwathani agocwo. We urajigua na uranyindorera, ngwenda gukwira atiriri wokora wathi mahoya ma fasting mathi kumugwanja kana tuge ithatu nigetha wingire mahoya-ini macio, amba uhande mbegu kwi Ngai, thie kanitha rute sadaka wingire mahoya-ini ma kwihinga nigetha iguru riaku rihinguke. Mwathani agocwo. Wacoka warikia kuga ameni, hindi iria mundu ahoya ni acamburiagirwo muno ni ngoma. No ngirora andu aingi maugaga atiriri hindi iria ndirihingire-ri kurathukire gukira uria kurari, ni tondu hindi iria urarikirie mahoya-ri he maundu meri utaneka. Hallelujah. Hindi iria mundu arikia kuhoya, undu wa mbere wagirirwo kuoha maroho mothe ma revenge maria mokaga kuhura mundu tondu iyo ni mbara-ini urari. Mwathani agocwo. Muthamaki wetagwo Daudi hindi iria aumire Ziklag agicoka gwake akorire atumia ake maria tahe na indo ciake ciothe nigetha orie Ngai kana akinyire indo icio. Hindi iria wathi mahoya-ini-ri ukamenya wi mbara-ini na ni mbara urarua. Hallelujah. Na nigetha mbara iyo hotane-ri kindu kia mbere warikia kuga ameni thiini wa mahoya ma kwihinga ni wagirirwo kuoha maroho maria mothe moka kurutira mundu mbara ni undu wa mahoya. Mwathani agocwo. Kana ni undu wa maroho maria metagwo spirit of revenge. Ukarikia mahoya wauga ameni ugikinya gwaku ugakora muthuri ti uria uratigite ni aingirirwo ni mbutu, ugakora mutumia ti uria uratigite aingirirwo ni mbutu, kana ciana ugakora ticio iundu iri ticio ciana itire na thina.
kana ũgakora aruti aku a wĩra rĩ ona tio nĩ makorirwo nĩ mbũtũ karĩ kwenda kwao katarĩ wĩtano ha maroho ma revenge kana ũkiuma mahoya rĩ ũkagĩa nĩ kĩataki kĩa mũrimũ nĩ tondũ warĩkia kũhoya rĩ ndũnohithia maroho ma revenge. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra njigua na ũranyĩndorera hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũrĩhoyaga ũka make sure nĩ woha ngoma cia revenge. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ mahoya na igongona. Mwathani agocwo. Warĩkia kuga ameni tiga kuga atĩ ameni ũrĩkĩrie hau, uga ameni ũcoke ũthiĩ kĩgongona-inĩ ũrute mbegũ kana ũrute sadaka ya gũciru mahoya macio wahoya nĩguo matikaiywo. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtuonagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ Danieli rĩ arahoire 21 days mahoya make marahingĩrĩrio nĩ athamaki a rĩera-inĩ. Haleluya. Nĩ tondũ rĩrĩ ũhoro wa gũkũ igũrũ principalities iria ikoragwo gũkũ igũrũ nĩ nyingĩ mũno, na nĩgetha mahoya maku makinyĩre Ngai nĩ mahĩtũkaga matu maingĩ mũno na maroho maingĩ mũno, na nĩgetha makinyĩre Ngai nĩ wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩa mega nĩgetha magongona macio waruta na mahoya mathi matũrĩkĩtie matu macio makinye third heavens makinyĩre Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngai witũ anenehe. Ngiuma thĩinĩ wa studio ĩno nĩ ndĩretiga ndakũhoera roho wa kũhota kũhoya na kwĩhinga. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Bible kwĩna andũ mehingĩte. Ũngĩrora Jesu Kristo ehingĩte 40 days and 40 nights nĩgetha acoke oke kũgerio nĩ mũcukani. Koguo nĩ atĩrĩrĩ we ũranjigua na ndwĩhingaga wĩika, na nĩkĩo ndĩrenda ũkene gũkũ tũrĩ twĩhingage hamwe. Mwathani agocwo. Ũngĩrora mũndũ ũngĩ ta Moses nĩehingaga 40 days and 40 nights tondũ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa kũdeliver Israelites kuma Misiri rĩ ndũngĩahoirwo nĩ mũndũ mũhũnu. Haleluya. Tareke ngwĩre ndahũnu na wĩ mũhũnu ũrĩ atĩ wambire warĩa matumbĩ warĩa snacks warĩa hamburger warĩa indo ciothe tũcoke ũthiĩ ũkĩge na kuinua Bwana ndanĩ hũnu ona thakame ndĩracirculate wega tondũ wa mbere ũrĩ o mũhũnu. Mahoya macio matithiaga haraihu na ndakwĩra igũrũ rĩ ti haha nĩ kũraihu ũgũtũrĩkia matu maingĩ mũno. Mwathani agocwo. Mahoya ma mũndũ mũhũnu rĩ mekwatakwo wega. Mũndũ ũmwe warĩ agent wa ngoma augire atĩrĩrĩ andũ arĩa matehingaga wona matua kũingĩrĩra maũndũ mao maingĩragĩra smartly tondũ o mehingaga nginya thikũ 70 mageka magongona maingĩ magĩgakinya nĩ makũwin. How comes ithuĩ andũ a Ngai no twage kũrutĩra Ngai witũ magongona ma mahoya na indo citũ? Mwathani agocwo. Kwĩna andũ angĩ metagwo Paulo. Nĩ tũronio Paulo akimakĩhoya na kanitha nĩgetha merwo nyamũrĩra Baranaba. Koguo mahoya ma kwĩhinga meho nginya Bible-inĩ. Mwathani agocwo. Mũndũ ta Esteri arehinga atanathi kwaria na mũthamaki rĩ ehingire. Utanathi kũria wĩra kũu kwendaga rĩ ndwambe wĩhinge. Utanathi kũria mũtumia ũcio wonete rĩ ndwambe wĩhinge. Utanathi kũria mũirĩtu ũcio wonete rĩ ndwambe wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Haleluya. Ndwarie na mũthamaki akũhe kibali nĩgetha ũthiĩ ũkore nĩ mbegũ ĩrĩa ũkwendaga kana Ngai akũhe discernment akuonie mũndũ ũcio nĩwe kana tiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩra mũndũ ta Nehemia nĩ arehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha ahote gwaka rũthingo rwa Jerusalemu. Mwathani witũ agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rĩu koguo nĩ atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria conclusion ibuku rĩa Mathayo 6 kwanjia mũhari wa 10 nĩ ngwenda gũgũtigĩra ũndũ ũmwe hau ngwĩre atĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ na rĩrĩa mũkwĩhinga rĩ tigai gũkorwo mũhana ta hinga atĩ nĩ tondũ hinga rĩ itukagia mothiũ nĩgetha andũ othe mamenye nĩ ciĩhingĩte. Haleluya. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ prayer is a secret. Ti ũtindũkĩra rataku kũmĩa atĩ nĩ ndĩrehinga harĩa ũmwe hau ũkũhiũka ngoro igwe ũru mahoya macio mahingĩrĩrio. Mwathani agocwo. Harĩa ũmwe ũkũigua nĩ ũrehinga nake akũhingĩrĩria ihoya mahoya rĩ ma kwĩhinga rĩ nĩ mahitho na mahoya rĩ nĩ hitho. Koguo tie gũthiĩ ũkĩraga andũ nĩ ũrehinga. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wona wehinga rĩ tie gũtukio thiũ atĩ andũ othe magakoragia karĩ kĩma nĩ kwĩhinga rĩu ndĩ thikũ ya kana. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ kiugo nĩ kĩratũkania ndũkĩhake mũhu ndũgatukio thiũ
ati nginya wathi kanitha uguo horerete ndurahura ruhi nginya muhunjia kuragia niki ati ni kwihinga kiugo kia Ngai kiuga ni wagwata musara o riria wauga uguo ni wagwata musara. Bwana asifiwe. Ona wehinga ri tia gutukia thio tiga kwirana mahoya ma kwihinga ri ni hitho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nijui ni warathimwo mwiroreri wakwa na nijui ni ndaguteithia handu na nijui ngiuma studio ino Ngai ni agukuhe neema ya kuhota kuhoyaga na kwihinga. Bwana Yesu asifiwe. Itanahoya ni ngwenda gukwira atiriri njitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga. Kahiga ni mwendwa wakwa hunjagia headquarters citu ikoragwo guku Kenya Nairobi ndaguriti Kathiria. Na ni ngwenda gukwira wega ati ni hoyagira andu ona wi kuu ri oya thimu yo ihau the wa screen ni tondu ni hoyagira andu ona online. Oya thimu yo hurira thimu yo wona wahurira ri unjire undu ucio guthinagia na nie ndi ha ni ngwaria na Ngai na ni ukuona Ngai. Ndanahoera andu aingi maremereire mabururi ma nanja mundu ni athire gitunyo visa mungi ni anyitirwo migwate kuu ari. Ndanahoera andu manathi kundu gakora kigongona kiria giku ni kia ngoma koguo andu acio mahanire ta marenda gukunyarira. Ndanahoera andu aingi manyititwo angi nginya ni maturwo aguruki magoka mari andu athiniku na twahoya nao ri ni macoka bururi wa Kenya na magacoka makanginyira na ngamahoera na Ngai akameka wega. Mwathani agocwo. Ndanahoera andu magire tigiti nginya wa gucoka bururi wa Kenya na ndamahoera ri Ngai akaringa kiama magacoka. Ni ngwenda gukwira atiriri hau mugambo wakwa ra gukinyira Ngai wakwa ni agukinyira hau uri ungienda kurugama na ministry no kaindire ndakuhoya na mbe urona hau screen ni nigetha tukahota gukinyira mioyo ya andu aingi itikira tuko ni support uri ungiteithio ni Ngai na mbe urona hau kianda-ini wa screen 0723 176 376 iyo ni namba yakwa na uteithio waku ni ukunginyira na ithu tutire mukoroko wa indo cia Ngai uria ciarehwo ni turutaga wira wa Ngai nacio na ni njui Ngai ni eguturathima itikira nguhoere na nigetha ugie na neema ya kwihingaga na Ngai ni egukurathima toria Ngai uturaga muoyo. Uyu mwaka wa 2025 ni mwaka wa andu kugia na neema ya kufunga. Wothe uraigwa mugambo uyu na ni ahoyaga gitiga ninamrudisha mundu uria uraigwa mugambo uyu Ngai na ni aremagwo ni kwihinga na achiria hiyo neema. Mundu wothe Ngai utaroi bata wa mahoya maya ma kwihinga ninamuombea Bwana ajue muhimu na anze kufunga. Ndagucokeria ngatho Ngai ni tondu ni wanjigua. Ndarathimithia TV no ya Pacific Waves ndungateria yaheirwo kioneki giki arorathimwo ni Ngai uromukinya kuria tari eciria ona ithuĩ utuhete platform kuo itikira gutucerera miturire itu no twike wega maundu-ini mothe ro kuigwa kiugo giki arogia na kirathimo. Ni ndagutia Ngai ni tondu wanjigua. Thengio Baba nio itua mitambo ona marorathimwo katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Haleluya. Amen. To mugate wiki ungituria kiugo kiria kiumite kanua-ini to mugate wiki ungituria mundu mwoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka nidakugeithia itenagira na mwiroreri wa Bishop Pacific Dr. TV. Teresa Wambui Bwana Yesu Kahiga. asifiwe. Tondu uguo uranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Na ni thengio ni Ngai kuhe ihinda riri anigetha njuke ngurehere uhoro uria mwega na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi tugukiona thiini wa ibuku ria atumwo 13 na haleluya. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu kwenjera kiugo. To mugate wiki ungituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu uguo uranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mitambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya
kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of knowledgement. Haleluya! Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukurana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo Tomo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Waves TV. Menyugena neda Shiaraya Pacific Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera. Pacific Waves TV. Woko ne Pacific Waves TV.